twekaga out of 700. Out of 700 wa yes, gutha. Ndanyitire 420 marks. Yes, ugo ndahitukitie pass mark. Yes. Na ndacagurite macukuru maingi muno. No ni undu wa uria gwagikaire ri ndingiahotire guthie macukuru maudete tondetwo Jomo Kenyatta High School. Wow. By then ni cukuru uria waugaga na twariregeria ithuothe guthie guthoma. Na twariregeria guthie ndandikite Alliance. Na ndetitwo Mangu. Mangu Boys. Yes. Wow. Yes. Mangu High School. Yes, Mangu High School. Yes. Ru ndaiguaga ithika ru ndirigeria guthie kundu no ndetigagira guthie boarding to ni ndathugumire nginya class 8. Tora menori. No himene. No, this is a serious. Riu kamundu twakona ko gagitu gicagi ndikendete muno getagwo Boni wa Brimac. Boni wa Brimac tukurite nake kuma ru ari kirathi kimwe mbere no tuthiete nake ru nginya high school twathomire high school imwe. Riu ni ahenagia muno akinjira wona wathie boarding. Kindu kia mbere aburithirie guthondeka tai nigetha ndathie boarding ndikahurwo. Aicoka akinjira wathie boarding waheo gitanda kia iguru uri thugumagira aria methi na uri huragwo ku nginya andu ni maitagwo. Ndio ni hindi ria bullying yari iguru taki. Yes. Niyo ndahoyaga Ngai mbia ciage. Andu hoya Ngai utige guthuguma. Ndahoyaga Ngai cia mbia ciage ndigathie boarding. Andu hoya Ngai utige guthuguma. Uthie cukuru njega. Ndona no ndiegeretie nginya kuria thigira. Oh no. Twageragwo ungi mburi ya ciara korio ugu. We thigira ucune. Utige guthuguma. Ni gutia guthuguma hau. Makathinga ngona angararire gathigira kanini. You gacoka hoe ngareka kinene ukajua yukira rucini mathugumo me mutwe uthugumite nginya magoka mutwe. Gerwo njune muhu urakwira kambi Boni wa Brimac mwanake ucio ngathie ngacuna muhu ngamenya riu bas ni uguo ni uguo ukare ngiokira kwasa gukoma na uniform ngahota gukira thiete ngathugumira uniform mathuguma me mutwe moka nginya guku ngamenya twathugumaga ni ndirikana ndi primary ri mami ndangiakurutire mathugumo riu ni wokira wi mucerere wokira wi mucerere ina mathaa ma kuruta mirengeti na matirisi utwarenja ni kuma uthiite cukuru to twahuragwo muno no gucererwo ugicoka ri na ni ukire wathaka wariganirwo ni kumanika ugetha shati nyumu ukahumbira haria urathugumite ugakoma haha noguo ugathuguma ringi ko ndo ndaguthie boarding school ni ndie ndaguthie boarding school ona hanini ndetigagira ndaigua andu ni mahuragwo akawathie boarding school mundu anayagwo kirayo gatahe nduma woka nayo magakia toci ndume kora riu guthie cukuru uriku ndathire cukuru uri hakuhi na mucii like 6-7 kilometers from home. Yes. Wetagwo Kieni, thaici wetagwo Kieni High School. We handu hetagwo Kirengero. Ku nikuo ndathomeire high school. Ndathiaga kilomita icio mugwanja maguru rucini ngithie na ngacoka hwaini no tugicoka twakorwo turi aingi tumaga rucini tene muno tondu twagirwo ni kuingira cukuru thaa 1 on the dot. Huo ndaumaga kindu 7 kilometers. Ngathie ndutite shati nigetha ndikagie giko hakaraini ne beri riu ngekira burana peke yake riu ngakigahikinya ndakinya gate-ini ngaruta burana ngekira riu shati wega thogithi tondu ciarĩ nyoneki rĩ ambi ndakĩrĩ sawa rĩmwe naikara mũno atarĩ aroka ngwĩciria wa matatũ ndũrĩ mbia naikara rĩmwe mũno atarĩ aroka rĩu thogithi nĩ kũrenga ndarengete ona kanyamũ karĩa gathĩini karĩa wĩkĩraga kũgũrũ na kũu thĩ ngarenga ngatigwo na gĩkĩ kĩraihu kĩa na igũrũ rĩu ndakinya cukuru ngathinĩkĩra kĩratũ-inĩ na ndarĩ na kĩratũ kĩarĩho kĩaimbaga nĩ gũthiĩ kwaura no nokio ndĩ nakĩo kĩratũ kĩu kĩhana tarĩ nokĩo gĩa sande rĩu kũngĩaurire tũkĩinũka menya nĩ ũkurĩrwo urĩrwo wega proper ndakinya mũcirĩ ngakĩanĩka riko gĩkaimba rũcinĩ ngakĩhaka aremis
Gĩkaibũka. Nĩgetha kĩhana ta gĩkĩhake rangi tondũ ndina na mbia cia rangi. Oh no. Ũgakĩhaka maguta ma gũkama. Rĩu wakĩhaka maguta ma gũkama ũgĩthiĩ tondũ kwĩna rũkũngũ-rĩ gĩkawĩta. Kĩhana sparki tondũ maguta nĩ maragucĩrĩria rũkũngũ. Ngĩkinya cukuru ũhena kanabũ. 7 kilometers. 7 kilometers to and fro. Now, by the way, we never knew any other life. Actually, we really enjoyed. Yes. Tũcoka twĩ group ya boni ũcio ndĩrakwĩra boni ũcio wa Brimac. Tũcoka twĩ group tũrĩa ingĩ tũka tũgĩthekaga. We never knew. Ngari twaheaga 5 bob. Kuma rĩu hau harĩa ũngĩoire ngari nginya cukuru-inĩ. No twaprivaga atĩrĩrĩ handũ ha kũrĩha 5 bob ĩno-rĩ, 5 bob ĩno nĩ ya gũthiĩ movie. Yes. O nĩ kwarĩ thenema. Nĩtwathiaga Thubukia Center hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ thenema. Watoto kaini chini. Rĩu tũngĩingatirwo cukuru thenema gũikara thĩ ũkerorera movie. Haya. Twathiaga wĩna ciringi 20 ũkarĩha movie kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Ũgatinda kũu wĩroreire movie ciothe. Niĩ ona ndagĩthiaga cukuru ngarĩhia gũtarĩria andũ ũrĩa Bruce Lee arekaga. Niĩ andũ magĩciragia nĩ ndũaga. Meciragia nĩ njũĩ karate. Ndaikaragia jesi ũguo kamera rĩu Bruce Lee. Ngũcia nĩho team master yambĩire ndambĩtie tene. Bruce Lee araingĩra. Arakũnja ngundi ũguo arahũra mũndũ ũcio uppercut. Ngamba pose. Ũkarĩia. Maikare tondũ matirahota kũ afford ciringi 5 cia gũthiĩ movie. Noguo nĩguo ndagĩthomire kũrĩa Kieni High School. Nĩ ũgũthoma wega? I was very bright. Tiga mwaka wa mbere ndaingĩra form 1 I was very ndĩ mũgeni bado I'm still suffering inferiority complex na ndaingĩrĩte ndĩ kĩrĩa. Tondũ ararĩkirio. Nĩkĩ? Form 1. Tondũ he mama ndagĩrĩirwo nĩ kũhoya irua na ndonekaga. Nacio mbeca-rĩ ndetwo nĩ ngwĩhang'ĩra. Ũguo he handũ twarĩ kũrĩmia. Rĩu ndiarĩhĩtwo. Ũguo gwĩkinyĩrwo nĩ gũthiĩ itarĩ mũthondeke. Gwĩtuĩka rĩu ngũkĩingĩra ũguo. Rĩu ndarĩ na guoya mũno. Kũrĩa twahũragwo hĩndĩ itũ bullying yarĩ igũrũ mũno. Nĩ twahũragwo mũno. Especially Ngai nake nĩ mwega ndiarĩ ndĩ wika. Twarĩ mũndũ cigana ũna. Mũkĩmenyana. No niĩ ndekuaga. No muma kũndũ mũtoaine. Ũguo ndekuaga ta ndĩmwĩke atĩ. Rĩu he kanda twaikara nayo no nyende kũmenya kũrĩa yathire. Ngĩmenya niĩ ndĩ sawa. Eni. Atondũ ndaigua ciugo ciĩranagwo-rĩ ngamũgwetera. Akona ndĩ sawa. Kũrĩa kwĩranagwo kũu. Akona gĩkĩ mũndũ gĩ sawa. Rĩu mũthenya ũmwe tondũ kĩhĩ no kĩhĩ-rĩ. Nyitĩrĩra hau. Gwĩte andũ. Rĩu ndĩroria atĩrĩrĩ. Nĩ wathoma? Nĩ ndathoma. You're a top student? Yes, very top student. Ndakaga kuma number 1 nginya 5. I was very bright child. Yes. Actually, I was very good in written English. Not much as spoken English. Actually, spoken English ndoka kome refurbish ndoka Nairobi. But then, you see, utawa gushirab nitwangoaga muno. And then something, I really suffered inferiority complex. Niki? You see, my mom is a cow. Moikaba oige koyoine. Niereke gwira muthoni ni ndirakigire confidence muthenya ũngĩ ndĩ mũgima. Aya. Yes. Niĩ ndetagwo ikamba irogi. Ikamba rĩrĩa nyoni. Rĩu nginya ndakinyaga handũ ngamena mami. Kai. Serious? For sure. Rĩu ndakĩriga gwata mami tũtikĩrĩ gũtuĩka mũikamba nĩki. I really suffered inferiority complex. Feeling inferior. Niĩ ndakĩhotire kwambia kwaria mbere ya andũ mũthenya ũngĩ. I was afraid. Atweragwo atĩa? Njorua yako ikamba irogi. Ikamba rĩrĩa nyoni. Cukuru. My God. Yani to some point ona mami angĩokire mũcemanio ndienda gũikarania nake. Hold on. Macha tuthiĩte wega tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka nĩ ngatho. Niĩ njĩtagwo Baby Top na twĩna njorua ya kothi Jeremiah Njoroge. Yes, Jeremiah Nyaga Njoroge. Jeremiah Nyaga Njoroge. Nyaga Njoroge. Njoroge, just like my son. My father. Very good. Atĩ nĩ warĩ na ũhoro wa stigma. Yes. Ĩtagwo inferiority complex. Yes. Kwa kwĩtĩkia na kwĩmena. Ũkemena hi especially afu ndarĩ mũirũ. Ũraitire guoya. Afu ndarĩ mũceke. Rĩu ndetagwo Kamũturukana. Maathai. Kamũna nginya mwarimũ kĩrathi. Atasema wewe Mũturukana.
riu ndiaitikitie no by the way Karia nyoni yes nie no ore nginya mundu athakaga na iritu nie ngirikia 8 ndie muritu ndathakaga nake I never believed in myself. Wow. Inferiority complex. Utire mundu ajirire ati ni hana undu ati kana ndi mu handsome. Anake menya hindi yo kwera nginya twetagwo rumbu tondu you see gwitu ri hindi ya hingushatha hindi ya clashes ri ni ciakinyaga nginya gwitu. Riu rimwe nginya no ndaigua ngetwo rumbu. Yes. So ngekora riri ndiitikitie. Riu nie sande ndaumira kanitha. Ni ndathia utinda muci. Umire kanitha ni ndathia ngahura nguo ngacikuja na ithatu ngatinda muci ndihorereire tondu ndiri na courage ya kumira mbere ya andu thaa ciothe no gupointwo ndikana he mwiritu ndendete muno ni agithire wega thiko ici kwari handu karima iguru riu muthenya umwe ngithiko ndamuona karima iguru ngiuga nyambate riu ngiambata ri kada mai na wetagwo kongo ngiuga atiriri yo cio nyaga okite na nguire rai na cio ira ona ndiathire ndaconokire undu ucio ukingutha ngicoka mucii ngithi kwihorerera mucii njikarite so I suffered inferiority complex. Yes. Iyo fear ya nginya ndurenda kumira andu-ini ndurenda kwaria na andu ndathakaga rigi ciakwa ndacithakagirwo hau mtaani ndiendaga maundu maingi tondu ndiaitikitie really suffer no njire by the way mundu ta muciari eraga ciana ciaku thia handsome no muci ndweragwo riu rika riu ria mami ni boom metagwo boom blowers matieraga no riu tatha icio no koraga oh my son Adrian I love you you're so handsome honey actually no ngeriu I love you we ati baba hindi yo itu akwira ni I love you ukamaka I love you my son how from where gutiari ici nicio generation ino ni yorokire kwira ciana cio we love them uguo eko wina mwana mwirage muhe confidence yo akaumira nja akimenyaga ndimwe we mwire ne mu handsome giti waku tell them they are handsome tell them they are beautiful give them that confidence nigetha mwana ona akiumira forogo ena confidence dararirai na andu angi kumwira uria hana you see ajie comfort na etikirie kuma kwa mushi abie kuitikia kuma tene ati we ni muthaka beautiful and wonderfully made he is handsome he is beautiful he is hardworking no ru amukirira oguo ri abie ko define no manya we munini your mind is blank so when somebody comes kiria agwikira hakiri nikio nyitaga nikio recordaga true yo nitakienda kwira gicicio-ini ndikona kama uturukana gaka no we ukirora wonaga atia ndona hana kama uturukana my mind was blank so that's what I got so onaturukana makiria thaka but they are human beings ndu akastigi makaukare ku hindi yo ri wonaga ai turukana ni andu amwe songi muno to gwitu ni kwari mandiketwo squatters ko kororaga mugunda wa mundu PS wa Nyeri wetagwo Mathenge ni ari mugunda munene muno na hau haitu tugitaga kwa Mathenge riu aria mari horu aria tuonaga ri enyewe nayo warora ri okonate mari araihu mithirimo micungi riu arogoka kona hana oma no igora roga wena mithirimo micungi no mari araihu bi arafu nyatha guku na mithirimo eri oku metagwo wa Kibeta ratakwa they are my friends even today na mari okuo but you see then iyo kitu ile nisumbua sana it was so full in me I never trusted in myself ndaturaga ono muthe undu ucio kingiaga in one way or another no koraga ndararwa naguo iyo inferiority complex koigua we inferior handu guthii warora andu uguo kona ai wezi ugakira hakendekirire you feel inferior wow yes nigukunyitithania na Dr.